Nĩ komishna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ akĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ yake. Cisia atarĩirie atĩ mabangĩte kũnyitanĩra na honge cia thirikari kũnina njohi ĩno kaimana. Tunataka kuona kwamba tunaweka ujuzi wetu, vifaa vyetu, wakati wetu pamoja kuona kwamba tunaweza kufaulu katika hii vita dhidi ya matumizi ya pombe haramu na hii tunaita second generation liquor. No nĩ atarĩirie atĩ kĩrĩa kĩritũhĩtie mbara ĩno makĩria nĩ gũkorwo atĩ njohi ĩrĩa ĩtakinyanĩtie ikĩro ĩthondekagwo nĩ andũ mena iganda cia njohi no magathondeka ona iria itarĩ njega keheri-inĩ. Mbele wame display genuine products, lakini nyuma nyingi ni products ambazo ziko counterfeit. And hawa ambao wanahusika wengi wao ni matajiri na they are in a form of cartels. They will stop at nothing. Akauga atĩ kuona andũ amwe ao nĩ andũ mena hinya na ũhoti wa mbeca nĩ marageria kũritũhia mbara ĩno, no akauga nĩ mehotorete kũmĩnina. Wanajua namna ya kuweza kucompromise systems ili waweze kuwa supported kujiendeleza katika biashara. Lakini tumezungumza na maafisa wetu wa National Police Service, National Government Administration. Gũkĩrĩ ũguo, Cisia augĩte he bata wa gũthũrima werũ mawatho ma wendia na ũthondeki wa njohi, kuona nĩ kũrĩ mĩanya watho-inĩ ĩrĩa ĩtũmaga mbara ya njohi ĩritũhe makĩria. Has pushed our business people in the liquor sector to start going into shortcuts. And these shortcuts are the ones that are now causing a lot of harm to our consumers. Augĩte atĩ nĩ mekũnyitanĩra na kanitha, thirikari cia matũra na atongoria othe kũhũrana na njohi cia ibango matũra-inĩ. NACADA is going to spearhead the sensitization programs alongside the NGAO, National Government Administrative Officers, the interfaith teams of all our religious leaders and NGOs. We are also going to do the sensitization. We will have to mount caravans across the region in specific places. Na ona thirikari ikiugaga nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarithia mbara ĩno ya kũnina njohi gĩtarũ gĩa gatagatĩ, aikari nao nĩ marorio moe itemi rĩa kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra atĩ mbara ĩno nĩ yahotanwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.